Let's go again. My name is Esther Joki and I want to say thank you for supporting our family. May God bless you, and I want to say for my late mother, may you rest in peace, pamoja na sister, and may God bless you. Hello. Okay, these songs na dedicated hao watu wenye wametuacha, our family. Yeah.
ulicall nikuuliza rada ni gani, vile nilipata hii habari nilishinda uko ni rada ni gani. Tulichekanga na wewe juzi kutuwacha singedhani, wase ulikonga msimu. Anytime we come through, I'm glad ulijua Christ on our death has nothing on you. I knew you as a warrior, as a soldier, as a fighter. Kila najua ni mahali uko, you were shining brighter. It's time to let you go. How do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color of your eyes. See you later. Family, I hope God utaweka familia yangu place poa. I just miss you so much, family. Luka, Joshua, aunties, I pray God to keep you just a good praise. Number 2, I know we are coming, but please God, tupe nguvu tu. Ni hard, but family, tuko na nyinyi forever. We hope just tukubali tu. Tunakuja pia sisi na kina mkae mzuri. Bye family, Muka. Bye.
mathĩna nĩ mathĩna ĩiyũire mogwati nĩ mathĩna ĩiyũire maũru nĩ mathĩna ĩiyũire mogwati nĩ mathĩna ĩiyũire maũru ambararia ngoro yakwa Jehova hote gũtooria maũru mathĩna yurumukia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru mathĩna Mwathani wakwa wĩtũũragia kĩũria nĩngĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ reke tũiganĩre nĩ ciugo ũciĩraga mothe mekĩkaga na wega kũrĩtĩkia Arusa Jehova wĩtũũragia kĩũria nĩngĩoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ no reke tũiganĩre no ciugo ũciĩraga mothe mekĩkaga na wega kũrĩtĩkia Mwathani wakwa ndorĩra harĩwe nĩmenyete kuona nĩwe mũrata wakwa hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na ithuĩ na hĩndĩ ya kĩeha ũgũtwarana na ithuĩ ngoro yakwa Jethani yote gũtooria maũru mathĩna yurumukia ngoro yakwa Mwathani hote gũtooria maũru mathĩna harĩ Mwathani he rĩũrĩro tũtingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ aciari aitũ arĩa o matũciarĩte tugakorwo na maruo atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ gũtũtiga mũtũtigĩte ithuĩ nĩ mũtũharĩrĩirie wega nĩ gũkorwo nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa gũtuo aciari na tũgakorwo tũrathimĩtwo na ciana na mũgakorwo mũtũrathimĩire ciana citũ aciari aitũ my sisters twamũrekereria na twamũnengera harĩ Mwathani tũkĩmenya atĩ ona ithuĩ hau noho tũrorete ikwenda gwitũ tũtigane nĩrĩ nĩ gũkorwo ngoro tũrĩ o hamwe na inyuĩ kĩrĩa mũratigire mwahanda rekei tũkorwo tũgĩkĩrĩmĩra ta bamĩrĩ ya Elijah Mburu wendo ũrĩa mũtũhete na mũgatuonia na mũgatũrera naguo reke ona ithuĩ tũhote kũrera ciana citũ na ciana iria twatigĩrwo nĩ our sisters Mwathani tũtingiuga atĩ kana no tũkũrie kĩũria hĩndĩ ya kĩeha hĩndĩ ya gĩkeno we ũgethaga arĩa ũhandĩte na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kuona ũronire arĩ wega atĩ we nĩwe wahandire o mũndũ na ihinda rĩake na nĩ ihinda rĩao rĩakinya rĩa kũgetha ũguo ithuĩ ta ciana ciake tũcũcũ na tũcũkũrũ
tutihota gukuria kiuria no twakuria umaige handu hega hari ona ithue ihinda ria kinya tugakorwo tugicamania nao na ithue ta ciana cianyu ri rekei tuikare kuringana na wendi wanyu tuturie uthingu tutekwerireria manage mariku kana mariku na nigetha ona ithue uria muronire na tugakorwo tukiona ukeni ucio ona inyue murakenanira na araika ninjui mwathani ati angikorwo handu harakoretwo hena gatithio mwathani Ngai witũ twinyihitie mbere yaku mbere ya kigongona githeru ni gukorwo umatherithitie na ithue tukorwo tukimarugumirira mwathani Ngai witũ ithue na ithue aria twatigwo ri rekei tuturie utungata wa our dad tuhingie ciĩranĩro iria twĩrĩte maũndũ marĩa arakoretwo atwathĩte twĩke mũndũ ũrakoretwo erĩtwo kaũndũ akorwo akĩhingia nao my sisters nĩtũramwendete mũno makĩria no Ngai nĩeka kũringana na wendi wake tũciriganĩirwo nĩ inyuĩ tondũ nĩ mwatũtigĩra mbeũ cianyu iria ithue tũrĩ arori acio tutikumutirika kiria maramũhoyaga Ngai wa igũrũ agereire kũrĩ andũ na kũrĩ ithue nĩ tũrĩ maheaga tũkũrũgũma na ũrĩa mũrarũgũmĩte nao na ningĩ mwathani tũmahingĩrie wĩrirĩria wa ngoro ciao our sisters Naomi, Joyce, Pauline and Catherine hurũkai ũhoro nginyagia tũkonane. Praise God again. My name is Esther Joki and I want to say thank you for supporting our family. May God bless you, and I want to say for my late mother, may you rest in peace, pamoja your sisters, and may God bless you. Redaru makaigera Redaru makaigera Gaine gweda gakoro Redaru makaigera magekero Tope metwe magekero tope metwe Gaine gweta gakoro magekero tope metwe na makero moratoria Namakero moratoria Gaine gweda gakoro Namakero ne moratoria Oh, when the saints go marching in Oh, when the saints go marching Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching. Oh, when I sing hallelujah. Oh, when I sing hallelujah. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when I sing hallelujah. We are Dwaraka Dinari PMC animators, where Pauline Muthoni Mburu was a member
She was a colleague animator. She brought many to the Lord. She mentored the children, and she brought them closer to our Maker. Today, we are gathered here as her colleague animators to bid her goodbye, because we know and we are hopeful that one day we will meet at that beautiful show. Tributes to our dear Pauline and a colleague animator. Today, we gather to remember Pauline Muthoni, a friend, a mentor, and a beautiful soul who touched so many hearts. Pauline was not just a colleague, she was a family. Her laughter filled our studio. Her creativity inspired us every single day. And her kindness reminded us what it means to truly care for others. She had this quiet magic, the kind that made everyone feel seen, valued, and loved. To the children she mentored at PMC, Pauline was a light. She encouraged them to dream big, to believe in themselves, and to see beauty in the smallest things. Through her patience and love, she planted seeds of creativity that will keep growing in their hearts. To us, her fellow animators, she was the spark that made our days brighter. Her art was full of life, but it was her spirit that truly brought color into our world. Though we still can't believe she's gone, we take comfort knowing her warmth, her heart, and her love will always remain with us. Pauline, thank you for everything you gave. The laughter, the lessons, and the love. From all your animation family, St. Dominic, and the larger Ruaraka Deanery, and the children whose lives you touched, we will carry your light with us always. May your soul rest in eternal peace. Amen. Oh, when the saints go marching in,